Gĩcanjama gĩkĩ gĩtuthũkĩte kaunti-inĩ ya Bungoma hĩndĩ ya mathiko ma mwonjoria wĩ gatũ gĩcigo-inĩ kĩu, gũkĩrĩkana nĩkuo Musa Mohammed aratheceirwo kahiũ nĩ andũ matoĩkaine kumana na ngucanio cia mĩario ya ũteti. Mimi nashangaa niliweza kudungwa kisu na hata sasa hivi niko naumiza majeraha, na ambapo wale watu kila matanga sasa hivi ukienda mahali unapigwa, na ambapo kwetu hapa tulikuwa tunataka amani. Kwetu hapa mtu yotaka free kuzika mtu wenye nataka. Makimenereria gĩko gĩkĩ aikari mwena ũyũ morĩtie atongoria kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki nĩguo kwĩthema gũtuthũra ngũĩ rĩrĩa marĩ mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ ĩrĩ ta njĩra ya kwĩthema mitino na hathara ta ici. Baba, haiwezekani magaidi wanatembea kwa matanga kupiga vijana wetu wa hapa town, na nyinyi maafande na mapolisi za serikali hamsaidii kutuwekea protection ya watu wetu. Munini wa komishona gĩcigo-inĩ gĩkĩ ugĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo kũmenya arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ mathiko-inĩ maya, akiuga nĩ mekuoerwo ikinya rĩa watho. Vile tunavyoongea tunazika mzee wetu, kuna kijana alidungwa kisu, hatutaki kumwaga damu. Sasa vile tunaongea ako hospitali, aliwekwa kisu pale nyuma. Kũratuĩka nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ciĩko cia mbara mathiko-inĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, aikari makĩorota atongoria arĩa maraikanire ciugo na gũcogera ngũĩ rĩrĩa macemania na mũthia-inĩ mũingĩ ũgatigwo thĩna-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.